hingo ciothe hindi ira tugucemania guku thiini wa studio uri kuona ni hindi ya tabarira yareke twaranirie ukamenya riu ni hindi ndeto ya kinya na muthenya wa umuthi tukwariria kaundu tucokete kuona tari kaundu ga kawaida no kaundu kau tikega na ni mutugo twagirirwo ni gutiga nigetha tuthie na mbere turi ta bururi ona ithue enyewe ndiraririria uhoro wa ungumania corruption na nepotism nepotism ni kwandika andu anyu wira ati tondu wina gaturwa fulani ureta your brother urako taru uguo hari rugano njirika guthoma ngatheti-ini hari hindi andu marathiaga muno mabururi ma nanja ni undu wa kuruta wira wa care work na thirikari cia nanja ikihingura muno mawira no riu aria maheirwo wira ucio taru uguo aria maratongoretie kuringana thiini wa blacklist iyo ni andu kuma Kenya tondu andu maheirwo mweke wa kwandikithia andu makiandikithia andu nginya matakinyitie ikiro tondu urenda mundu wanyu athie ruraya ni urenda your sister athie ruraya ugagikora hau to ungumania ona nepotism ni ingirira ho na riu wathukiria we na wathukiria aria angi othe kana mekwirorereirie kamweke-ini kau koguo uhoro wa corruption kana uhoro wa ungumania wikuo na njireka kuona mundu ngeningi akiuga atiriri ungumania wagaga guthira thiini wa bururi uyu tondu ungumania umanaga na micii itu niguo katiguo iyo ni ndere citu ya muthenya umuthi na thiini wa studio tuna Gabriel Maina ni mutarani turi na Milka Wanjiru wa Ndungu nake no mutarani na ageni aria twina thiini wa studio muriega guku turi kuretwo ngorano koguo tutanathie na mbere na tabarira itu ya muthenya wa umuthi uguo murona tuthekete tukenete tukengete ni undu tunyititwo ugeni na njira njega muno guku thiini wa ngorano PCA Ngorano Parish na tunyititwo ugeni ni Reverend Douglas Mushina na ni twacokia ngatho muno ithue twita tabarira yareke twaranirie twita Inoro TV ni twacokia ngatho muno reke twambiririe ndereti tu ya muthenya wa umuthi Milka corruption ri kana ungumania ri ndui ni hari kugweta undu na ni hari kuutariria tatariria uhoro uyu tureta ungumania corruption na nepotism ni kuga ati ona ni ndiraigua kugeithia andu a Ngorano muriega tukiaria uhoro wa corruption na tondu tuhao guo kanitha-ini ri ni gwenda kwambia kuma Bible-ini kwari mundu wetagwo Balaam wathikagiririo ni Ngai na waragirio ni Ngai na muthenya umwe gukigia mundu kugia na kwiyenda muthamaki wetagwo Balak agituma atongoria a Midiani na Moabi akimanengera gicunji kiari kiega akimera mathie nigetha makore Balamu tondu ni ahetwo kiheo gia kurathima kana kuruma athie ahakwo nigetha arume Israeli matige kuongerereka Balamu ni akimerire mwambe muraririre Ngai anjaririe na Ngai ni amuririe atiriri ni aciohithite ku tondu Ngai arora onaga nduma tondu andu aya mokire kuhakana nigetha ruriri ruria Ngai endete rutuike rwa kurumwo koguo tukiaria uhoro wa corruption ti hindi ya njia uhoro wa ungumania ti hindi wa njia na ungumania ri ni ukora ni wici tondu gukiri ungi ugugithie hokeirwo handu akaia ni ukora ni wici na kungi kuingiri ni roho wa mwiyendo na tondu Njeri haha ona agitariria ni auga ati kuri andu marehokerwo mandikithia andu mawira makoya andu ao ni uhoro wa mwiyendo ni njahi kiumbirire nie tu andu aitu matonge andu aitu magie na mundu akaga gwikira kiratu kia mundu ucio ngi wina hau na uhoro wa wici no kora umwe ni uria andu makoragwo meritwo haha niwe watuo mutongoria haha niwe watuo munene akaga kwihokeka koguo ni uhoro wa kwaga kwihokeka o ucio wakorete Balamu na karugano ka Balamu ri ni mukioyo uria gathire na mbere na hatiari hahuthu tondu Ngai no akirathimire ari endete kurathima. Thengio muno Milka Wanjiru njuke kuri Gabriel Maina nitwataririo ni atuthathaurira ndereti ino no riu ngwenda kumenya atiriri uhoro ugomeire kana uikarire bururi uyu witu na njira itari atia ni wega muno Njeri toguo Milka gweta na no ngwenda kugeithia eroreri aitu na ndimanyite ugeni ndimere
nä ngwenda kå cokia kä å ria kä u nä å ndå wa magnitude ä rä a twä nayo thä inä wa corruption thä inä wa bå rå ri å rä kå. Wa mbere toguo twerwo corruption rä twa rä corruption nä soft no nyende kwä ra må thikä rä ria å nä å ndå criminal nä å ndå må ru no waganu nä å rä a thweri cingä ta å ragai wa hali ya igå rå kä wa hali ya igå rå må no. Na corruption ä koragwo ä two dimension ä hana rå hiå rwa njora rå rå tema mwena no rå tema mwena å rä kå ä thä inä wa community na ä gathä thä inä wa thirikari na ä gathi wa biciria nene må no må no thä inä wa bå rå ri. Na corruption nä ngwenda kwaria å gwati wayo nä getha andå arä othe maratwä rorera thä inä wa bå rå ri wa Kenya na nginya thä wa Kenya ndä mere å gwati wa corruption nä å yå tondå nä twerwo corruption nä å maramari wa hali ya igå rå å rä a woyaga akorwo nä indo cia må ingä kana indo cia andå arä angä kana mahaki nginya njå ragano nä å reri wa kä ndå we mwene gä gakå rä a na gä kå nine. Hä ndä mwe ndathire South Africa 2006 na nä ndaceririo Lions Park å rä a gå kå gwitå tå rä korona Snake Park na gå kå gwitå no tå rä Giraffe Center ngä rwo tå gä thomithio tå kä rwo atä rä rä må ndå å rä a å ikaraga na mä rå thi ona rå tha ndathiaga athi rå tha nä må thenya å mwe må thenya å ngä agacoka kä no å ikarä te na må rå thi å yå aå rerire kuma gekana rä u gä tuä ka må rå thi må nene tokå thakorire White Lion nä må rå thi må nene må no no tå kä rwo angä thi rå tha athi wiki ä mwe mweri rä wacoka må rå thi å nä å kamå rä a rä u nä ndera kwä ra må ndå å rä a corrupt kana wä ka gwa kambuni kana wä thirikari-inä tamba twambe tå ige kando må ndå å rä kå hakaga twambe tå ke we å reka atä a wainå kia gwaku nyamå wa mbere gå tirä må ndå corrupt utonga wake ugakinyira third generation. Thengio muno reke twambe tutithĩrie hau reke twaranirie na arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio ũhoro wa ungumania na nepotism andũ kwandĩkithia andũ arĩa ao thĩinĩ wa mawĩra marĩa mekuo rĩ wĩkuo na nĩ muonete mũndũ ũrenda kwarĩrĩria igũrũ rĩa kana kũheana ngerekano igũrũ rĩa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ guoko igũrũ. Rĩtwa nĩ Teresia kuma center ngwendaga kuga atĩ corruption yambagia o harĩa mũciĩ harĩ mũciari na mwana tondũ rĩrĩa mũciari era mwana kana mũtũma kaũndũ athiĩ ageke kana mũtũma nduka-inĩ no arĩkinya kũmwĩra atĩ na iria igũtigara hau rĩ woe nĩ ciaku so mwana ũcio akũraga akĩmenyaga atĩ ndatũmwo nĩ ngũheo kĩndũ na kaũndũ no kau noguo gathiĩte gatheremete nginya ihinda rĩrĩ tũrĩ corruption ndĩrĩ yathira na ndirona Kenya ta corruption ĩngĩthira na ihenya tondũ andũ makorĩte na generation ĩyo ya corruption. Thengio muno reke twambe tutithia hanini getha twacokereria twĩyũria atĩrĩrĩ ona korwo tuuga atĩ ũndũ nĩ mũritũ kũnina corruption rĩ tũgwĩka atĩ nĩgetha tũnine ungumania thĩinĩ wa bũrũri witũ na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mũndũ ũrandĩkithania andũ ao rĩ na mũraruta wĩra kambuni ĩmwe rĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa we wĩta mwandĩkwo wa kũndũ kũu nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthitanga na wagĩrĩirwo nĩ gũthitanga kũ thutha kahinda gatarĩ kũraihu. Page yetu ya Facebook nĩ Inoro TV, Instagram Inoro TV, Twitter Inoro TV. Koguo angĩkorwo harĩ kaũndũ ũrenda kũgweta aranĩria na ithuĩ tiga woni waku ũria kĩũria gĩaku uga ũhoro wa ungumania wanacemania naguo kana nepotism wanacemania nayo handũ wathiĩte kwandĩkwo wĩra kana wewe nĩ wĩra wandĩkithio wĩra na wandĩkithio rĩ gwathire atĩa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa ofici yo wandĩkithirio rĩ wahanire atĩa icio nĩcio ndũmĩrĩri iria ndenda ũndũmĩre page yakwa ya Facebook nĩ Njeri wa Kamau kana reke twaranĩrie official kana cemanie na ithuĩ thĩinĩ wa WhatsApp page ya Facebook ĩrĩ na WhatsApp koguo no wandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ na tutanacoka kũrĩ atarani aitũ rĩ ngomba gũcoka kũrĩ ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio mũndũ ũngĩ ũmwe nĩ ndĩrona harĩ guoko kuoywo no nĩ ngwenda kũmenya gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Ngorano rĩ kũrĩa mũthiĩte maofici-inĩ marĩa andũ maretha mawĩra kana nĩ muonete corruption na nepotism na mumionete na njĩra ĩrĩkũ ta rĩu kwa mũhiano wanona atĩa ũgatua atĩ ũũ nĩ corruption tũthiĩ na mbere. Rĩtwa nĩ Margaret wa Mwangi ndĩna kĩũria gĩakwa kĩa mbere nĩ rĩrĩ mũnjĩre kana ĩyo nĩ corruption kana nĩ kĩĩ ndĩrĩgĩte gũthiĩ thibitarĩ handũ o gũkũ na gũgĩkorwo andũ makinya
moya receipt riu mundu wakinyite mbere ri athire akioya receipt akiruta nginya namba 15 twakinyite turi namba 4 no riu acokire agithie gate-ini o mundu uria woka akamuhe ki receipt ya namba riu tugicoka kurora ri ithuĩ rĩ twokire namba na guku 20 iyo ni corruption. Njĩtagwo Kanyua kuma Hĩrĩga nĩguo ataramu aitũ matwĩre atĩrĩrĩ mararamie ũhoro wa ũrĩa corruption ĩgũcangĩra wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ na tondũ andũ acio meka corruption nĩo tũcokaga gũcangĩrĩra na tũkamenda mũno nĩ ũndũ mena indo rĩ ũtũ-affectaga atĩa ithuĩ twĩ gũkũ macinani. Nĩ thengio mũno wanduta ciugo kanua tondũ ona nĩ gwendete kũria atĩrĩrĩ maumĩrĩra ma gũkorwo atĩ kwĩna ungumania thĩinĩ wa bũrũri rĩ na kũrĩa tũrarutĩra mawĩra rĩ maumĩrĩra nĩ marĩkũ? Thengio njĩtĩkĩria nyambe comment hau my sister aria corruption is everywhere. Ũguo iga nĩ egũthiĩ thibitarĩ ũgakora kũrĩ andũ moeire andũ rĩthiti na makamoera raini. Wanathiĩ kũngĩ ũgakora nginya fairo nĩ hithirwo. Fairo imwe ikahithwo no kaigua kweranwo he mũndũ ũroka akĩnyunguragĩra na gũkũ atĩ ukipeana 500 faile yako itapatikana. Koguo nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩritũhĩra andũ mũno na ũkarwaria andũ nginya meciria. In fact ona tũkĩario na ũhoro wa nepotism to he mũndũ wari ũhoro wa mũciari kana mũciari nĩ arahaka mwana. Ona matukũ maya rĩmwe nĩ ndĩreyũria ciana citũ nĩgetha ithome tũrakorwo tũmerĩire wona wathoma ngakũhe kĩna. You know, ndanaruta wĩra rehab mwanake akanjĩra niĩ mũciari wakwa njĩrĩte ndatiga njohi ngakũgũrĩra ngari. Koguo nĩ kuga mũndũ ũyũ nĩgetha kĩndũ ũndũ ũyũ atigeri hena kĩndũ araheo. Ukona maũndũ maya magũthiĩ makĩragĩrwo rĩ nĩ mararehe thĩna. Nepotism bado thĩinĩ wa mĩciĩ ũrakora mũciari akiuga ũyũ nĩwe nduĩte baba nĩwe wa bata mũno ũrĩa nĩwe ũheaga ũyũ ndaheaga ũgakora nginya makĩgayanĩrio indo ciao ũrĩa nĩ araheo nyingĩ na gũgatigwo njũragano ona mĩhaka ya mĩgũnda andũ maratunyana tondũ niĩ mũkũrũ ndĩna authority ngoka njukumĩte. Maya nĩ maũndũ maracoka kũrehe maciaro moru mũno. Corruption nĩ kĩndũ kĩũru biũ na nĩ kĩndũ gĩa kũnina njeri. Thengio mũno. Gabriel tũre effect maumĩrĩra ma corruption na nepotism na nĩkĩ kĩratwarithĩrĩria andũ ĩrarega gũthira nĩkĩ itũmi nĩ irĩkũ mũndũ athuraga corruption na nepotism nĩkĩ agatiga njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Nĩkĩo njugire nĩ tũthiaga tarĩu he mũndũ ũmwe atwĩria atĩrĩrĩ twĩkĩraga nguo nĩkĩ wĩkĩraga nguo nĩkĩ tũhumbĩre njaga itũ tũhumbĩre njaga na tũtikaigue heho yo ũngĩthiĩ South Africa kũrĩa karahari ũkore andũ maikaraga matarĩ nguo o matirĩ njaga marĩ yo ũngĩthiĩ Aborigines arĩa matekĩraga nguo o matirĩ njaga nĩ marĩ na makĩraga kwĩhumbĩra nĩkĩ ũngĩthiĩ haha Turkana ũkore atumia gĩko kĩnja gĩothe tũtiĩkĩraga nguo nĩ tondũ wa njaga twĩkĩra nguo tondũ twakorire igĩka atĩa igĩkĩrwo. Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa othe main positions nĩ gwamba ndĩmere ũndũ ũyũ ũmwe mĩaka 10 ĩgũka nĩ tũkagetha magetha maritũ mũno nĩ ũndũ wa waganu ũrĩkũ ũremi ũcio na maramari ũcio. That is one. Nĩ tũkagetha we wĩ thĩinĩ wa corruption ĩyo he magetha mamwe ũkona ciana ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ cia succeedete no wa mũtunyithirie mweke ũcio rĩ we ũgĩkĩra mũndũ corruption tuna nginya universities kwĩ mũirĩtu ũthiaga akaheo akahĩtũkĩrio nĩ tondũ nĩ agĩa ũrata na professor wao professor wake mũndũ agatuĩka ndagĩtarĩ we ũkariganĩrwo atĩ nĩ ũkarwara na mũndũ ti qualified no amũhĩtũkithirie agũthondekere thibitarĩ o kũrĩa agakorwo agĩgũthondekera no mũndũ ti competent na ndaqualified nĩ agagũtheca cindano ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana atige magathĩ nda yaku nĩ ũndũ we mwene nĩ ũkagetha kĩrĩa wekire atĩa wahandire. Rĩrĩa twekĩra andũ nĩ horio nginya kĩũria na twathura andũ corrupt. Number one, ithuĩ Kenyans tuthiĩte tũkarwara mũrimũ atĩ rĩu tũhana andũ acio menjaga na matirona mekĩ menjaga tondũ akorwo nĩ ithuĩ twĩ kanitha-inĩ
ta ni wega tukite kanitha-inĩ tũrario ũguo twĩna out of authority twĩ bũrũri witũ kwĩ hĩndĩ mũgĩkũyũ angĩaiguĩkire handũ andũ nĩ mamenya nĩ mũndũ wĩ kĩo kana tiguo thĩinĩ wa Afrika rĩ kwĩ kũndũ ũngĩgweta umĩte wĩtigĩrwo hau wahota gũkorwo wĩna ndawa cia kũrebia kana waganu kĩ ũngĩ ndoiga rĩngĩ we corrupt ona akorwo ũkuĩte gĩtĩ kĩrĩkũ na nĩ ũratwĩrorera inoro-inĩ na wĩra ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ wandĩkithagia andũ na ũndũ wa waganu ũcio woyage mahaki nĩgetha ũthiage na ngari iria nene in quotes ona wenda gũciĩkĩrithia bulletproof ũgeraga rĩera-inĩ ona ũka itũra rĩa nyũkaga na helicopter nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe mũthenya ndũgakua ũtonete visanga kwau gwaku nĩ njiguaga kĩeha mũno na nguga ona ruo mũthigari barabara tau ngari njũki nayo rũcinĩ ikangariugire atĩrĩ ngoma ici barabara very hurting atĩ ndingĩenda kũigua baba kana niĩ mũndũ akĩnjĩta rĩtwa rĩrĩkũ koguo ciugo iria ciroima tũnua-inĩ twa andũ we ũrahakwo nĩ ũru ũgacokerera ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku na mũciĩ waku nĩ ũkaingĩra kĩ na warĩkia gũtuĩka corrupt rĩ kĩũria kĩrĩa mũthuri ũroririe nĩ gĩkĩ nĩ warũnda kambuni ta ĩno nĩ ũndũ wa ũkora ũrĩkũ andũ arĩa thĩ matiga mawĩra rĩ ruo na maithori mau nĩ magagwĩka atĩa nĩ magagũcokerera ingiuga atĩa thengio mũno thengio no nyende kuga kaũndũ kanini nĩ ũkũgweta mathaa maitũ nĩ mathira koguo reke twambe tũtithie hanini getha twacokererie tũhinge ndereti cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twetĩkanĩria atĩ ungumania no horo ũyũ wa kwandĩkithia mũndũ tondũ nĩ mũyaine ĩyo tũreta nepotism nĩ gũthũkia ĩrathũkia na ti kwagĩrĩria ĩragĩrĩria ĩkahotomia ũthii wa na mbere ĩkahotomia mĩciĩ itũ na ũhoro ũcio ũgatũma ona ithuĩ enyewe tũkaga kuona future tũkaga kũgĩa na vision tũkaga kũgĩa na goals tũkaga kũgĩa na kaũndũ tuoroteire tondũ tũrera atĩrĩrĩ ta rĩu harĩ kaũndũ Kenyans mauga rĩu ndathi gũthurana niki na rĩu ndarĩha magoti make na no mekũiya koguo twamenyerire twatuire nĩ kawaida no tũgwĩka atĩ nĩgetha ũhoro ũyũ wa ungumania ũthire thĩinĩ wa bũrũri witũ reke tũhinge ndereti itũ nyambĩrĩrie na ageni arĩa twĩ thĩinĩ wa studio kũringana na woni waku nĩ atĩa tũngĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha ungumania ũthire njĩtagwo Evans kuma kũrĩa mũciĩ wa Cieni gĩakwa nĩ kĩũria kĩa nepotism tũngĩtofautisha atĩa nepotism tũngĩtofautisha atĩa ũndũ ũyũ for example nĩ tuge nĩ ndatuĩka MCA wa itũra rĩrĩ na rĩngĩ nĩ ndĩrabatara gũteithia andũ aitũ tondũ ndahota kuoneka gwitũ nĩ nithiĩte wega mũno no my brother ka my sister ka my cousins no mathĩna mararĩa na no ndĩmahe wĩra ĩyo nĩ nepotism kana tondũ ona Biblia-inĩ njiguaga Jesũ ambĩrĩirie Jerusalemu thengio mũno ha marĩtwa njĩtagwo Ani Mũgũre kuma center ũhoro ũyũ wa corruption nĩ ũhoro ũkoragwo ũkĩndura mũno tondũ na ngwĩciria mathĩna marĩa tuonaga kana tũrona thaa ici nĩ maciaro ma maũndũ marĩa tũragera nĩ tondũ twerwo corruption ĩrambĩrĩrio mĩciĩ ĩgathiĩte igũrũ ithuĩ tuonaga thirikari no nginya ithuĩ enyewe nĩ tũrĩ corrupt na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ngenda kũria kĩũria harĩ ũndũ ũmwe ũnduraga mũno na ngenda kũria atĩrĩrĩ ta rĩu mũndũ wa marĩmia gũkũ tuonaga ciringi 300 mũthenya nĩ wathiĩ cukuru twĩna macukuru nĩ twenda ciana citũ ithome ugakora mundo nĩ wacenjirie wa gĩthomo gũkĩrĩ na KPSEA nĩ ĩragĩkwo JSS nĩ ĩragĩkwo igeranio nĩ ĩragĩkwo ugakora nĩ tũretio ciringi ta 200 atĩ nĩ ku upload kĩgeranio nĩ ku download ũhoro ũcio ũgatũkanja tũkarigwo ĩyo no corruption ũcio no ũhoro wĩna ũtheri kana nĩ atĩa kana corruption no ithuĩ tũramĩruga gũkũ tũgacoka tũkamĩanĩrĩra tũkauga nĩ thirikari thengio mũno nĩ ũndũ wa neana kamero njĩtagwo Monica kuma Cieni niĩ no njugire ũhoro ta Gĩkũyũ ũrĩa ugĩte atĩ kahuragia na kwayo na kayo koguo kĩu nĩ gĩkuũ kĩugĩte ũguo koguo Mũgĩkũyũ oe atĩ harĩa athiandĩkwo no nginya ethe andũ ao niĩ ngeciria atĩrĩrĩ njĩra ya corruption no yũkire na ũhoro wa kuona mawĩra to mawĩra ma kwandĩkwo okorwo nĩ indo iria tũrarĩma gũkũ tũrarĩma waru tũrarĩma kahũa tũrarĩma mĩciri
mawĩra macio tũrutaga mũciĩ gwitũ thirikari ĩtĩkĩre ĩtũnyitĩre mawĩra macio ma agriculture wega tondũ ingĩkorwo na mbeca ndingĩkorwo ngĩenda ma corruption maingĩ tondũ rĩmwe na njĩra ya corruption ũkaga na thĩna ũrĩa ũrĩ kuo wa kwaga mawĩra. Thengio muno tuhingire ndereti ya muthenya umuthi. Okay, gwenda gu comment hanini kuri aria moria karu he umwe woiga korwo niwe MCA no nyende kuga kiria turauga ni riri kurandikithio mundu na ti qualified no ungiandikithia mundu wanyu na ni wega muno kuririkana andu anyu na mundu andikithitie mundu wao na ni qualified wikite wega muno no cio ni uhoro uria wagiriire. That other lady ari uhoro wa ku-upload riria mara-uploadirwo maundu rimwe system cia thirikari ri ni ikoragwo automatically he mbia iria cicetetwo na iria iretio koguo kwi maundu mangi makoragwo na maceteirwo o kuria gwa system ugithi kweruhia license he mbia iria already ona ti ucio wa cyber uretia so kwi maundu mangi makoragwo mari ma thirikari nie no njuge atiriri corruption ona Bible-ini kiri okuo tondu ona gicunje gia 10 riria twaga kuruta ri akiri corruption na ni Ngai tura corrupt koguo ri Biblia yugite atiriri serve as if you are serving God tungata tari Ngai uratungatira na arikorwo mundu wothe aigua undu uyu ndireka ri mandireka tari mwathani na angikorwo nie muiritu wakwa ndingienda akona uru ndire hindi ngumurihia ndire hindi ngumwira ngome nake nigetha hituke kigerio mundu akeikagira kiratu uyu ni mwana wakwa koguo nie ndi lecturer ndire hindi ngwenda guthukia mwana wene na hindi ciothe tungikorwo mundu oetu uigiririki wake no ukore corruption igithira mundu emenya we mwene. Thank you. Thengio muno tuhingire ndereti tuna ciugo nini fiu ura kwahoteka ni ngwenda kuga na ciugo nyinyi njuge ithui nigetha tunine corruption mbere ya maundu mothe niho ngwendete kugweta Njeri ni ati kwina muiritu umwe wathire kuria wira ni muthungu athi kuria gwa kambuni ira thie kuria ri ithe agekua ri ithe ndari na property no ari muthuri murungireru muno muturire-ini wake no muiritu riria aingirire oririo kiuria atiri akiari icigo cia muico ni baba wao ri arigwo baba niki uratwira na nduri na estate na nduri na ngari nene na nduri na maundu manene na andu amari itite ciaku ni andu atongu muno niki uratu kava we uhuruke ututige tung'ang'ana tugweka atia tukung'ang'ana na maica muiritu hindi athire interview kuri athire thutha wa guthika baba wao ri oririo ni mutongoria wa panel atiriri weri na muthuri uyu uretwo Tom Smith ri ngwataniro yanyu ni iriku muiritu ucio anjirie kurira tondu ndoi oiga ni baba ri ekuoneka mundu utari competent utaregeririo no tonga na ngoga nene no akigeria arira erirwo ni chairman wa panel atiriri gia na hinya wigirie maithori utwire no na maithori maingi akiuga ni baba chief of the panelist amerire atiriri tutira need interviewer ungi tungiona 30% ya Tom Smith ni twagera mundu tureka atia turenda turabatara ingira andu ame makambuni-ini na thirikari-ini na ithuĩ twĩ gũkũ mashinani mbere ndaya menyerera ciana ciaku itikanakorwo nĩ huho itakahota gwĩtiria nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa wekire atia wekire ũgĩtũma kambuni cigwe ũgĩtũma maũndũ manene mathũke nĩ ũgĩtũma bũrũri ũgĩe na ũthĩni wa hali ya igũrũ nĩ ũndũ wĩtongie weki indo icio itigateithia ciana cia ciana ciaku mũico ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ gũkũ mashinani tũhakanaga nĩkĩ na tũkinyaga level ĩno nĩkĩ nĩ ũndũ tau ni hakwa ni ndirahakana na ndandikwo wira no ni hotete gutura thiini wa thĩ ĩrĩkũ koguo tũraga ri noguo wĩkaga ri ta wĩrũgamieka no nũrithiaga handũ andũ magagwĩtigĩra. Thengio muno Gabriel Maina Milka Wanjiru wa Ndung'u na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ mwakenio nĩ ndereti ya mũthenya ũmũthĩ uhoro wa ungumania na uhoro wa nepotism gutire undu ngiguongerera na nie nguga ati hingo ciothe tukeria uhoro wa nepotism ni twendete kuorota mundu uri ungi ucio uramukira tambe we orote we warugamio ni muthigari watu weitua ni ndikwenda guthii igoti no ndikwenda kumenya gucira gwatia ona ndikwenda kumenya hau hangi hathiaga atia we oya kia matano kaoya kia meri ugatua itua ria guthii na mbere na kugia na ungumania hatire hindi tungicenjia kana change iyo uretha kwambĩrĩria nawe we mwenyewe twenda kunina corruption ni we
utige kuhaka muthigari niwe utige kuneana indo ciaku cireta mahaki uguo niguo tugunina corruption njitagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩreke twaranirie.